Kaunti iria ciambitie guikio ritho gitaru-ini gia gatagati ga bururi kumana na kwambatira kwa arwaru eru a murimu wa COVID-19 ni Kiambu, Nyeri na Kirinyaga, na undu wa kumakania ati imwe cia kaunti iria irerikana citiharĩirie kuigana kung'athana na murimu uyu wehanda matũra-ini. Kiumia githiru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yatarĩirie kwaga kũiganĩra na ũrĩa namba ya arwaru ireyumĩria kaunti-inĩ ici ona meharĩria magĩthiaga na mbere. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩrĩgĩte kwanĩra gwĩbanga kũigana kũng'ethanĩra na mũrimũ. Gavana James Nyoro agĩtarĩria gĩtũmi kĩmwe gĩa kwambatĩra kwa namba ici nĩ kũgacĩra kwa mĩhang'o ya gũthima andũ aingĩ kwa ihinda rĩmwe, mũhũthia wa mũingĩ harĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrarutwo ũkĩonekana gũtema itemi harĩ kuongerereka kwa namba ĩno, amwe makiuga gũkorwo kwayo ta kĩingĩrĩro kĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩa gũkorwo kĩrĩ gĩtũmi kĩngĩ. Na tũgĩciria tureciria ni andu aingi muno mathiete gutestwo tondu riria economy iratwikire ni kuhingurwo, andu aria me thiini wa mikawa, andu aria me thiini wa kurio irio, matatu, public transport, na riu andu aria hihi maragicia meguthii na ndege ni mathiete ni moimirite magathii gutestwo, na koguo namba no ikorwo inene tondu hatire difference ya Kiambu na Nairobi. Itanda 760 kaunti-inĩ ino nĩ ciharĩirio kwamũkĩra na gũtungatĩra arwaru, ikinya rĩa mbere rĩrĩa rĩronania kwĩharĩria kwayo. Rungu rwa thikũ 7 kaunti ĩno yandĩkithĩtie makĩria ma andũ 400 arĩa merĩkanĩte kũrwara, ithabu rĩrĩa rĩronekana gũkĩra rĩa kaunti ya Mombasa ĩrĩa yonekanaga ĩrĩ ya hakuhĩ mũno thutha wa Nairobi kĩmarũrũ ma mũrimũ. Itũmi ici cia gũkorwo no cingĩhocirio nĩ ũtongoria wa kaunti cia Nyeri na Kirinyaga. Mũnini wa gavana Kirinyaga Peter Ndabiri nĩerĩgĩte kũhithũria wagi wa wĩharĩria mũiganu wa kaunti yake, njikaikanio cia kĩũteti kaunti ĩno ikirehe gwĩkururia gwa gwĩbanga gwa kaunti harĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ. Nĩ ũru mũno gũtuĩke gũtirĩ na mbeca cia kũbanga itanda kana kũndũ tũngĩhota gũtwara andũ marwara thĩinĩ wa kaunti itũ. It is very sad tondu tarĩu thibitarĩ ya Ndibatha nĩ kũhingwo ĩrahingirwo na tũtiũĩ mandagĩtarĩ macio na nurses marathiĩte magacemania na andũ aigana, na preparedness itũ ya kaunti ya Kirinyaga is still wanting. Kaunti ĩno ndĩrĩ haraya mũno na mũciĩ mũnene wa Nairobi, na hihi mĩingĩrĩra na miumĩrĩre ya mũingĩ kuma Nairobi kwaye gũkorwo kũrĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa thabarĩ ya mũrimũ thĩinĩ wa kaunti ici. President araugire tukorwo na itanda 300 cia preparedness ya COVID-19. Ũmũthĩ gwitũ tũtirĩ na mbeca no tũraheo, and I speak this from the position of our deputy governor. Gũgĩtũra ngirĩte andũ aitũ. Mĩeri na mĩthiru ithabu rĩa Nyeri nĩrĩonekanire kwambatĩra, mũthia wa kũiyũkia ũtaarani ũkĩonekana kũhutia o ĩmwe ya kaunti ici. Ũmũthĩ Nyeri yandĩkithĩtie namba ya arwaru 5 na Kiambu 27, ithabu-inĩ rĩa arwaru 548 arĩa marwarĩte rungu rwa mathaa 24 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.